na ndungituria muthuri waku na kumu-investigataga ndungituka gwaku DCI ati muthuri enau makoragia nau megwikaga atia ati ndimuthime kana ni mwaga thio thime waku na no ukamenya ni mwaganu umane atiriri ni kuri na arume faithful ona koti aingi ni anini ni kuri na arume faithful no hari ciugo njaragia na rimwe ngoneka ta ndirauga uru hari ciugo ihuthagirwo haha ni atumia ati mundurume njangiri ni maheni kuri atumia nio matumaga athuri o matuike njangiri wa mbere ni tondu ithuĩ arume tutire maundu maingi twendete no gutio athuri angi tiga no aria me mathina manini ri ndungihitani na mukagu ni gukora ati gutina rugo irio ukiri na pia nduthi na hau mukawa uthimithie kanyama no ndungikinya gwaku na hindi yo watira na guku uguo ni ugerie gwikira live ciaku ni ciregire Pastor Bull uma na guku uguo githomo ni gikwamire coke uro ni hindi wauma kwa maraya ni ukora bwaki ni hindi wauma kuri ahiki aku mundu ni ethaga riu muhiki ona atarari wa ona ni wora musuggestira we ni wora musuggestira atiri ni wauma agecira haiya ho koguo mundu no ume kwa muhiki thimu ni wega mutumia kuroraga thimu ya murume akorwo ni urenda kunyitwo ni ronda cia ndurore ni ukurwara baitha yo kiona ni uratunguha na ndurona undu ugicirimu ri oyaga thimu ya mume do you want to reduce weight? Yes, ni urenda kunyihia kiro oyaga thimu ya mume uriathie toro ugathie gwa tuthamanji na WhatsApp nawe ni ukunyihia kiro na ihenya uria kwahoteka siguthira na ihenya muno. Let me tell you oyaga thimu ya muthuri waku ugathie WhatsApp ugathie inbox messenger ugathie message cia kawaida na ugathie M-Pesa gutype ritwa ria maritwa ma hiki aria maiko matumirwo kindu ukinina mbai mweri wa gatandatu ugatuhurira getore athuri do you want to reduce weight oya roni runene uria rabori ndakwira uri hitukagirwo uguo handu wona gibao ngari ya Equity kintu kaingira hau kona tondu cia moka gugutaha mutumia angicokothwo ni mundu ndangiaga gukwira no akwiraga uria atarenda uria utarambukenia no gotahe kimundu ki haha icokete kutinda gikinjogotha no aria maramukenia ati we ndigwira nite muthuri na ndugatumage message utuku muno wira nite muthuri wenda guthukiria gwakwa acio ndungirwo mukaugaga riu wathi wona muthuri ni atumirwo ri onake ni mumuchangamukagire ukamuforwardira onake ukamwira atiri ona ni no akiona uguo tindikaga arehe thina ukamwira ni ndikirehaga ri urarehe thina riki riu yo ni goal mungiona muthuri waku ni arenda gwikira maloko maingi ri mwaragirie mwirage ni ona ndie bata na thimu yaku ni ndikoragwo na bata na maundu maku no na atumia mutuike genuine rimwe ni wega ugathie to an extent ungithie wambie kumenya muthuri waku tarauma nja rimwe thie nduka mugurire minyamu mitui mivira thie umugurire umugurire gure ithe katiko ga packet ga ithatu wa mugurira ri umune igiri na wotigwo nemwe wiki ati umwire atiriri in case owo ungithio gwe magerio-ini ona ni ndigwo neno na arume aingi nginya wonaga makiuma nja ya ihiko ri ni tondu makoragwo na maundu mangi thiini makoragwo na kindu twitana githungu unresolved issues rigi kwi mundu we issue ya riri ya how do we call it self confidence yani mundu ni ari low self esteem na njira yake ya kukunika low self esteem yake ri ajia kuona tubesha ri ni gukoma na hiki othe edge proof na kuri mathiaga makahana mwathani in a bad way ati ndateagira andu mauthi nginya cionje na ithua ni ukumukora rumu na kamundu kaunire yo kwi andu batari tha kwi mundu utari tha ndari kindu atangioya no amwe uri they have unresolved issues kuna ndungata cikorwo cigikunya mburi ndigenda uthio tagwetete kaundu irakunya niki ni ndambire gutwira mututigithie
tutigithie iyo na inyuĩ tondu na MP no marakunya no marakunya arimu no marakunya ona kahari no marakunya kahari no ma producer kwanza acio kwanza makunyaga na kamera ngukuonia tondu atumia hari mundu mwe mathikagira hatari kiuria mundu wa kamera era guikara u guoko andu wa kamera reke ngwire ni uruku ya tungatiri maundu mangiri ona ko desperation ni rindaga mundu tu so many things maundu ma gitanda maku ma dry spell na murume guo tie gutwarira pastor waku whether he's a man or he's a woman ni he mutumia urahurire thimu ndikugweta ni waitura riririku ajira that is what happened that is what happened mnake pastor wari mwari wa ithe witu tondu no ithu mwakiusaga mudada magithie agakimutariria muthuri we ndeto ni irahitana kwazerire mudada na mudada nake ndari na mundu agigita muthuri akimurie niki ataraka atia ataruma keki mu ithe witu arora mutungatiri riu haha ti muriithi uraria ng'ondu ni ng'ondu yaria muriithi